Sister nito kumwexcuse ro hanini ni undu wa condition yake. Haya. Riu ri mundu gwitwo Mwangi. Riu ri ni mukoretwo mugioka guku. Ni tondu wa maundu meri matatu. Ta njira niki kiu. Turia tumete tukorwo guku. Wa mbere ni kumenya uhoro wa mami tondu mami ni orire ona tutiorire mwako nie ndihakwa ndiorire mwako uriku tona ndimui. Tona ndimui Funika fiu wega fiu tondu andu muwi. Orire ndi mwana wa mieri 3. Mamu wanyu etagwo Monica Wambui Kihoi. Monica Wambui Kihoi. Mundu gwitwo Mwangi. We nawe ri tondu we ndona tawe mukuru gukira kanderia ithi tiguo. Riu ri mamu wanyu akiore we waigana gatia? Ndari o munene. Wari o munene. Na urire mwaka uriku? Tukiinie ngeigua ria mwisho onekire 2002 kabati ka Murang'a. Ha ndio wakire mundu munene 2002. Niguo nekete kabati guthie athire ri tiga riu hindi ya kuoneka ria mwisho kura urite ri 1992. Alright, niki gwathire ni mahitanagia na baba. Riu agico akiuma agithie. Koguo na njira nguhi ni guhitania mahitanirie akiumagara agithie nginya muthenya wa umuthi. Kwao ni muwi niku? Niku ni Kahuro kundu gwetagwo Gitiri. Alright. Kahuro ino ni Murang'a County. Na gwa baba wanyu nakuo niku? Ni Githabai Kinangofu. Githabai Kinangofu. Alright. Aya, guku ni gwa kameme kayo ka muingi twina andu akuria Githabai na maretha mamu wao mutumia gwitwo Monica Wambui. Na riu Kihoi. Na Kihoi niwe muthuri wa muthuri wake tiguo? Ni we itha wa ciana ici. Riu ri ni kuhitania mahita ni maruaga we tondu we wakire munene. Ndiari o munene uguo tawiragwo ni ahuragwo. Tene kwari kuhurwo riu thiku ici ni kurua tuire twathukire muno. Riu ri agigithie kuma 1990 toiga 1992 ginya thaa ici ndari onekana. Kwa mwathie kuria kurugwo gwitwo Kahuro ri mwerirwo atia? Ndio niguo twerirwo ni onetwo 2002 kabati. Kumanagia na hau ndari mutire mwaigua uhoro wake ringi? Mutire twaigua uhoro wake ringi. Alright. Haya. Na tajira mamu wanyu ni ari na watho wa meciria kana gwathiaga atia? We ni ahana ta na kawathe ka meciria tukiigua. No ni undu uria mutoi kana nima? Tutie kana nima kana no ni honekaga ni ari. Alright. Na gawatha kau ndirona ta gathiete oro uguo gakahana ta kangi mutonyerera. No twatwiria muno baba ona ndari athii kuga kuria kwama. Ndathiete kuga kwa kuria arutite mutumia. Na ithuĩ tutire na tumahinya tungithie kuo. Haya, riu ri baba wanyu ana ria kindu kia muriari twaigana? Turi umwe tu. Uyu wi haha. O ni ana thegiriria kuhika? Ni muhiku. Ni baba wanyu ni akirumite akanyamukana na matire moka? Kwende tutaikaraga mucii riu ndingihota kuheana otheri. Matire moka. Alright. Aya, na mutumia ucio turetha etagwo Beth Monica Wambui Kihoi. Tondu Beth nake niwe wi haha uguo. Na miaka miingi we na ndituwe kuretwo mutindika atia? Ikoretwo tutindika uru muno. Tondu mwana na nyina ni akenaga muno. Riu tani tona ndimui ona ndingimenya no akarere kuruthia ni ngona mutumia ringi uria ndiragwo mutungu mukuhi mweru ringi ngarora ona kwindi ndirokite uku njuma ndona mutumia ringi uretha ciana njuge to korwo uyu niwe mami uturaga na kigio ndurana kigio na githiriko kingi muno. Ni we na wageire andu? Ni ndi niguo ni ugiciara twana? Ni ona ni ndimutuite. Ni umutuite. Onake mundu gwitwo
Mwangi Maina we ni uciarite mamu wanyu nĩ ndĩmũtuĩte no we no ririkana gabica kanini gake ndĩra kũmũnengere nafasi mwarĩrie mamu wanyu nĩ tondũ ndeto ĩno nĩ ndĩrona nĩ mũhinyĩrĩirie na nĩ njũĩ oguo moiga he kaũndũ kamũhinyĩrĩirie tondũ rĩu nĩ mũrahaũka mwarora your sister ũrĩa nake ahana nĩ arathiĩ nake kũgerera gacĩra kau ka mamu wanyu na tũkahoya Ngai arohinga kĩũndũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mamu wanyu we niĩ ndĩ Peter Mwangi ndĩ gũkũ gwa Kameme na nĩ njũĩ mami harĩ hothe ũrĩ nĩ wĩroragĩra Kameme gwenda gũkwĩra harĩa hothe ũrĩ ona angĩkorwo nĩ wandigire na njigua nginya nĩ wandeaga ngue nĩ ndanenehire na ngĩgimara rĩu wĩ harĩa ũrĩ nĩ ndĩrakwĩra na ngagũthaitha mũno wĩyumĩrie tũkũmenye na tũcokanwo na ni kĩndũ kĩrĩa ingĩenda wĩke nĩ kwamba kũmuohera tondũ nĩ wakĩigua condition yake thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũkoragwo wĩna ũndũ thĩinĩ aca niĩ ndikoragwo na ndenda mwĩre we ndũmũkuĩte na niĩ mami harĩa ũrĩ niĩ ndigũkuĩte na ũndũ niĩ nĩ ndakuoheire tondũ nĩ ndakũrire Ngai nĩ akĩteithirie na ngĩkũra niĩ harĩa ũrĩ niĩ ndikoragwo na ũndũ ngoro-inĩ yakwa alright aya mũndũ gwĩtwo Maina ũkwĩra mamu wanyu atĩa ona niĩ mami harĩa ũrĩ niĩ no ngwĩrire nĩ ngũrekeire na niĩ nĩ ingĩkenaga ngiuga atĩ ndathiĩ kwĩ mami o harĩa ũrĩ niĩ twĩ gũkũ gwa Kameme o harĩa ũrĩ mami no njende wĩyumĩrie kana mũndũ ũngĩkorwo ũĩ eyĩtaga Monica Wambui Kamau Ebodi na no twende gũkuona alright na we agĩkorwo nĩ ũratũigua nyina wa ciana ici mũndũ gwĩtwo Monica Wambui Ebodi Kamau Ebodi no nyende wĩyumĩrie ciana rĩu nĩ cianenehire na nĩ mara understand nĩ wageragĩra mathĩna macio tũroiga ma meciria na Ngai witũ no gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nĩ ekũhota kwaria Wanjikũ rĩu rĩ wĩ mwega gũtirĩ na ũru rĩu tondũ haha tũrĩ nĩ mamu wanyu nĩ aratũigua rĩ we no mũririkane we nĩwe mũkũrũ gũkĩra aya ũyũ twĩ nake ni mamu wanyu mami nderandandĩke atĩ ndũ yandandĩke akaĩgunyaga agũtandĩke agĩkaga atĩa yakĩgunyaga nĩguo kwenda no ndĩrenda atĩrĩrĩ ũmwarĩrie ũkwenda kũmwĩra atĩa yahũrage akũhũrage alright ndahĩtia akahũra rĩu nĩ wahikire Wanjikũ witũ nĩ hikĩte no rĩu rĩ ona hikĩte ti ũru mamu wanyu iwe nĩ akuire ndĩrathiĩ ndĩramwĩra ndandĩke na ngĩmwe twaru tũtũ wenda gũkenagio nĩ nyũkwa ũni nyũkwa mũreherwo mũirigu nĩ ndaigua mĩtambo nĩ ĩratukana nyũkwa wanyu rĩ aya thank you ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ na ngwĩraga ũkahoera andũ arĩa mokaga gũkũ na ũguo nĩ gũkorwo meciria make mahĩngĩcanĩte na nĩ kaũndũ karahana tarĩ generational nyina nĩ arĩ na ũguo kũhĩngĩcanĩrwo nake ũnoigua nake ũcio rĩu ũrĩa mĩtambo yatukana ndaigua yatukana FM nyingĩ mũno no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũngĩhota gũthengia kĩũndũ gĩkĩ na nĩkĩo to ithuĩ twanyitana hamwe ithuothe we ũrathikĩrĩria wĩ gũkũ bũrũri na nja ya bũrũri twera Ngai ũrĩa wĩiguaga tha aiguĩre ciana ici tha ahonie mũtumia ũyũ na atuĩke wa gũcokerwo nĩ meciria make wega ona gũtikagĩa mũndũ ũngĩ kumanagia na tha ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkũnyitwo nĩ ũhoro ũcio koguo ndũra tũgwĩka mũndũ gwĩtwo Maina Mwangi mũgũcoka mwena ũcio ũngĩ harehe nũngari na nĩ njũĩ mbica ĩno nĩ tũkũnengera mũndũ gwĩtwo Mũthoni amba woe mbica ĩyo na ihenya mũtumia ũyũ tũraria ũhoro wake na nĩwe ũcio na nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ aratũigua kana he mũndũ ũratũigua ciana ciake ciĩ gũkũ na ciumĩte o kũrĩa Gĩthabai mwena wake na Ngobu na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mwĩyũmĩrĩrie na mũikare he Ngai mũno tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũmũninĩra mathĩna maya twĩ hamwe na Ngai nĩwe ũkũmaga thĩna na agakũma maũndũ ta maya na mumĩre hau nĩ mũkũhingũrĩrwo hau nĩ mũndũ mũirĩtu ũcio gwĩtwo Mũthoni mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nĩ ũkĩnyuire cai nĩ ngũgĩthiĩ kũnyua mũkawa hau nĩ ndona nĩ wanyita wega rĩu rĩ mũthuri atũraga kũ
Ingĩokĩra rĩu na ngĩkĩrĩa gũkũ kwanyu gwa Kameme-rĩ. Aya. Alright. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na maũndũ maya nĩmo njemanagia hingũra mũrango mũndũ gwĩtwo Mwangi gucia mũrango. Aya Wanjikũ nĩ tũkwaria. Aya na mau nĩmo maũndũ marĩa tũcemanagia namo gũkũ gwa Kameme tabarĩra ya Njanjo na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega. Ngwĩraga atĩrĩrĩ ũtanamba kũhũrĩra Ngai kanua-rĩ amba wambe ũthikagĩrĩrie maũndũ ta maya-ĩ ũkona we harĩ o handũ Ngai akũigĩte hegega na rĩu we kĩrĩa kĩrakũrĩria angĩkorwo nĩ ing'otore rĩu ing'otore no cihote gũka no iramate. Rĩu korwo nĩwe wĩna meciria ma mũthemba tocio tondũ ahe ng'ano 5 thĩinĩ wa sentence ĩmwe rĩu tanjĩra korwo nĩwe-rĩ ona ũngĩnengerwo mbia ona wĩkĩrwo harambĩ-rĩ no cigũteithie citingĩgũteithia. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ be grateful, cokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe. Alright, na ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Super 5 nĩ ũrakorwo ũmũthĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo guarantee jackpot atĩ he mũndũ ũgũthiĩ na ing'otore ciake ciringi 1,000 ciringi 50,000. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka-rĩ ũririkane ũmũthĩ waingĩra thĩinĩ wa Super 5 ũramachithania namba ciaku 5 ũkahũrĩrwo maita na 10,000 kĩrĩa ũgũkorwo ũigĩrĩire na nĩ gĩbaũ gĩaku. Na ndĩrenda gũkũririkania ũrĩa ũreka ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 299555 akaunti nĩ mwandĩka rĩtwa Kameme namba 5 ciaku cia mũnyaka ũrũmanĩrĩrie maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo ha amount wĩkĩre ciringi 20 maũndũ maku maikare me chonjo. Good morning. Aya na acio angĩ rĩu nĩ makĩingĩra na aya ti andũ ageni nĩ arĩa twarĩ nao mũthenya wa Saturday ni customer agatuĩka satisfied rĩu agacoka oro gũkũ rĩngĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũrĩega ũhoro wanyu nĩ kwega biũ. mwathani no amũmenyereire mwathani atũmenyereire rĩu-rĩ kuma kwĩrĩgana mũthenya wa Saturday rĩu ngĩmũnengera mũndũ wanyu nĩguo na tũgĩkena mũno no mũmwĩtire nĩ cũcũ wanyu kuma wonire mũndũ gwĩtwo Kĩnyua wonire nĩ kuma 19 cigana rĩrĩa matigari acio nĩ kuma kĩndũ 1950 something 50 something tondũ cũcũ augire aciarirwo 1933 na kũringana na niĩ rĩu tondũ tarĩu niĩ njiarĩtwo 1963 na maitũ ũrĩa anderete ndiaumire njũĩ cũcũ ũcio nake maitũ nĩ atũraga anjĩraga. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ ũhoro wa ona ti 1950 something aya moranĩtwo gatene 1940s nĩ mĩaka tondũ metũ nini-rĩ ũyũ angĩkorwo ũyũ tata wanyu-rĩ ũyũ wahonokire aya makĩhũra bomu na rũhiũ-rĩ tata wa Njeri githĩ ndũkuona nĩ early 40s na ndio nĩguo andũ moranirwo nĩguo rĩu mũraiguire atĩa muonanĩte na mũndũ mwaiguaga mĩaka ĩyo yothe na akahota kũmũtarĩria history? Tũrakenire mũno ona in fact na ithuĩ tũramũcokeria ngatho tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũraruta nĩguo na nginya ona rĩu nĩ tũrabangire tarĩki 5 mweri wa 2 Ngai atũkinyanĩria na nĩ tũmũkaribishĩte inyuothe tũgathiĩ gwake Kĩrĩnyaga nĩguo tũcereke hamwe tũkĩmenyanaga na andũ othe nĩguo tondũ hatirĩ andũ atĩ tũĩ nĩguo ũguo rĩu cũcũ nowe twamenyire na mwanake ũrĩa mokĩte nake. Alright, na tũrakena mũno acio angĩ nĩ mũkũmamenya nĩguo ona angĩ aingĩ ndĩrenda ũgathiĩ ũmenyere kũu na angĩ ona angĩ oro ũguo tondũ nĩ tũgũkorwo twarĩkia wĩra ũcio no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkire nĩ tondũ wa cira ũngĩ tuoka tondũ wa maũndũ mangĩ mwanake wa mwarĩ wa maitũ ũrĩa worire. Mwanake gwĩtwo ũũ? Joseph Ndogo Gitau. Joseph Ndogo Gitau. Ũcio no harĩ we? Nĩ mwana wakwa irigithathi rĩaku. Joseph Ndogo Gitau orire ena ũkũrũ wa mĩaka igana? Orire 2017 narĩ mũndũ mũgima? Arĩ Pwani University. Joseph Ndogo Gitau na arĩ Pwani University. Rĩu orĩire na kũrĩa thukuru kana orĩire kũ? Orĩire cukuru. Gwathire atĩa?
athomete first year akarĩkia agĩcoka second year ndirikana kwarĩ hĩndĩ no gĩthurano gĩacokerirwo 2017 October okĩte mũciĩ acoka cukuru rĩu nĩgetha athiĩ aingĩre second year rĩu ndacokire gũka rĩngĩ but early 2018 nĩ twa communicataga nake okay gwakinya early 2019 2018 nĩ twaranagĩria na thimũ agakwĩra atĩa gũtũgeithia gũtũnjuria hari no wamenyire nĩ orarĩ 2018 April thimũ ĩgĩthiĩ Mteja no 20 no wagweta 2017 2017 na 2018 yo waigarĩ nĩ okaga 2017 October nĩguo rĩarĩ rĩa mũico nĩ kũmuona tukĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ na tũgĩgĩthurana na rĩu rĩrĩa rĩa mũico kũigua thimũ nĩrĩ 2018 April na kuma hĩndĩ ndũrĩ wamũigua kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamĩigua thimũ ĩgĩtuĩka Mteja rĩu baba wao twaikara mĩeri kadhaa tondaragia na friends ciake makaugaga atĩ nĩ augaga nĩ wathiĩ Tanzania tũgĩona tũikaikare tuone kana nĩ kwaria gwakinya mweri wa 8 that 2018 baba wagĩthi Mombatha akĩamũra athiĩ akarore aka-confirm cukuru amenye nĩkĩ gĩathire na mbere athiĩ cukuru erirwo nĩ andĩkire marũa ma kũ-defer course rĩu cukuru meciririe oka mũciĩ na ithuĩ twĩ mũciĩ tũrecirie cukuru rĩu nĩguo baba wamwĩrire kuma rĩrĩa aumire mũciĩ 2017 tũtirĩ tonana rĩngĩ rĩu nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Joseph Ndogo Gĩtaũ na orire o mweri mwaka rĩrĩa mũico kũiguĩkana nĩ 2018 mweri wena na nginya mũthenya ũyũ ndarĩ aiguĩkana rĩngĩ na rĩu nyina akĩrĩ haha na mama wao na aya nĩo twanyitithanirie na cũcũ wao haha mũthenya wa Saturday na nĩ njũĩ the same grace no ĩkũhũthĩka Ngai no ĩgũtambũrũkia guoko gwake gwatha tuone mwanake ũgwĩtwo Joseph Ndogo na nĩtũgacokeria Ngai ngatho mũno. All right, thank you so much we uranyandĩkĩra message Ngai amũrathime na mwĩke wega mũndũ ũgwĩtwo John Wanarumoro wa Santi mũndũ ũgwĩtwo Samuel Karura Njogu wa Trench Coat Babanjao mũndũ ũgwĩtwo Esther Ndegwa Mary Ann Waithera good morning asante sana Shiru wa Kubwa Seeds inyuothe ngamũcokeria ngatho cia mwanya Lydia wa Mathai good morning na njoke mwena ũyũ ũngĩ twarie na aciari aya no ndĩrenda gũkũririkania atĩ draw yaku ĩgwĩka ya 300,000 Kenya shillings o thaa ĩmwe nĩ hegũkorwo na andũ erĩ thaa igĩrĩ oro ũguo thaa ithatũ rĩu kũrĩ na andũ megũkorwo makĩhinga 10 na ndĩrenda wĩandĩkithie o kaũndũ kahũthũ mũno paybill number itũ nĩ hũthũ nĩ 505040 account name wandĩke rĩtwa Kameme ketũthiĩ kahora thiĩ thĩinĩ wa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 505040 account name andĩka rĩtwa Kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe ngũririkanie ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgũkwamũra na njĩra nene mũno we ũkoretwo ũkĩrirĩria kũiga biacara rĩngĩ we nĩ he ngari yaku ĩkwamĩte rĩngĩ rori yaku ĩkwamĩte no ũmĩkwamũre rĩngĩ he gabiacara gaku gakoretwo kahuhũkĩte no ũkahuhĩre rĩngĩ hago gũkorwo rĩngĩ nĩ school fees na arrears no hote gũclear rĩngĩ ĩkorwo rĩngĩ nĩ nyũmba ũrenda gwaka rĩngĩ tarĩ yarĩka rĩngĩ ũrenda kũgũra kagũnda ũkona ha kũiga andũ aku it is possible rĩngĩ we nĩ ũwĩ njamba kana rĩngĩ mũndũ mũnini ũrenda kwambĩrĩria wĩra wa tax no ũgũre gakari wambĩrĩrie nyamũ ĩno ĩtagwo Uber kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka $300 thia ũka deposit handũ ũrĩhage oro kahora it is possible tiga gwĩtigĩra wa igana rĩaku ĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 505040 account name Kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe na message iria roka nĩ vuvuzela no kana hita okorwo nĩ we gũkorwo with the next millionaire ndũkanetigĩre na ũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra maita maingĩ no guo chances ciaku igũthiĩ na mbere na kuongerereka. Haya nĩ weka ũguo message ũtandũmĩra mwena ũyũ ũngĩ tũrore maũndũ maku ũrĩa maikara nĩguo ndũmĩra mwena ũyũ ũngĩ narua thank you. Rĩu nyina wa Joseph Ndogo nĩ njũĩ maũndũ nĩ makoretwo matarĩ mega tondũ wĩikarĩtie oro ũguo ona andũ arĩa aciari arĩa angĩ magĩkenaga ndũngĩigua wĩna thayũ
nä njå harä o kaå ndå gathiaga å guo rä ngä å korwo nä toro tukå rä ngä wä na irio kå rä aga waririkana mwanake å cio ngoro yaku ä kahorokera ona rä ngä kä afia gå gathå ka nä mona oro å guo kwanja he ihinda ndaiguä te ta må twe wakwa å tarathiä sawa tondå ndathiaga na bara å guo ndona anake makuanä te å guo ngathiä ngä roraga nginya ngä ona ta må twe å tarathiä wega no tondå nä nyendete Ngai må no ngä hoya Ngai ngä mwä ra ahe thayå thayå wa kå mweterera na kå mwä hoka na after mahoya mau Ngai nä andeithirie ngä tuä ka wa kå hoya na gwä tä kä ra na nä njä kä te maå ndå maingä nä thiä te nginya kä rä ma ngaruta thabihu ngoragwo na arata kanitha-inä Joseni nä må hoere rä u na ithuä tå renda å kuongerera må gambo å ngä tuge atä Ngai å cio heanaga thayå akå he thayå makä ria thä inä wa rä twa rä a Jesu kuma na må thenya wa å må thä å gä na thayå na gwä tä kia atä Joseph kana Jose no tå rä må rehe gä ikaro gä kä mbica yake no nyende å nengererie na å coke wä te må ndå å gwä two Jose kana Joseph ndogo gä taå baba wao ahana atä a rehe mwe Jose rä u nä we hå rä two nake å cio rä Jose nä ndona hena mbica ya baba no rä u tå renda rä ĩrĩa tå renda må no rä nä ĩno ya ĩno aya må ndå gwä two Mũthoni ici nä å gå coka nacio baba wao nä å ramwä rä te nä å roka nä tå raranä irie nä anyitanä ire å ndå å yå twä hamwe nake nä woä baba wao nä ndamuona pole na nä wa mbere kana nä wakaigana nä wa mbere nä njå hau ti hahå thå ti hahå thå ona hä ndä ndä rarwarä te må no na ndathimwo ngerwo nä mandagätarä magä korwo makä njå ria kana hena å ndå å koragwo å kä ngia å gä kä mera nä guo ngä mera hena å ndå å ngiaga må no mwana wakwa nä å rire pole sana na no tå rathiĩ na mbere na gå kå hoera mwarĩ wa Kariuki anjä ra å gä e na thayå na Ngai akå he hinya ngura wathä ka asanti sana nä tondå wa mahoya maku good morning ndĩrenda gå kå nengera kanya warä rie må ndå å gwä two Jose rä ngä ciana nä ithiaga rä ngä rä rä agakorwo rä ngä nä enda kå garå ra meciria å ndå å rä a areka na akona ta ekwo disappoint aciari no rä u tå renda kå hakikicä ra Jose å rä a atuä te egwä ka gå tirä må ndå å kå må hinyä rä ria tondå nä må ndå må gima oke rä u athiä na mbere na maica make å rä a kwenda gwä ka gå tirä må ndå å ngä må boss å rä a kwenda gwä ka nyina wa Jose tarä ria Jose å rä o hau Joseph ndogo gĩtaũ ndĩrakũhoya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ niĩ nĩ mami wanyu na nĩ ũĩ nĩ twendanĩte mũno in fact ndieciragia no hakinye handũ atĩ ũnine ona wiki ĩmwe tũtaranĩirie no nĩ ngoretwo ngĩmaka tondũ rĩu nĩ more than 4 years gũtirĩ twaranĩria nĩ ingĩkũhoya atĩ harĩa ũrĩ ũtuĩke wa gũtwarĩria onokorwo no thimũ ũtũhũrĩre tũmenye kũrĩa ũrĩ na ngwĩre atĩ nĩ tũkwendete na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe harĩ ũndũ njũĩ no ũkorwo wĩna guoya na kuona rĩngĩ nĩ watũhĩtĩirie ta aciari tondũ nĩtwagũthomithirie wĩ Kapenguria boys ndatũra njũkaga gũkũrora gũtirĩ hĩndĩ itokire gũkũrora nginya hĩndĩ ya visiting hĩndĩ yothe ũngĩabatarire nĩ twokaga gũkũrora nĩ twapirĩire part ta aciari ya gũthomithia na nĩ tũkwendete o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ Jose ndakũhoya ũtuĩke wa kwĩyaria na nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ cũcũ wanyu nĩ ahurũkire na nĩ ngũririkana before ahurũke nĩ agwĩtire mũno nginya andũ ondi makĩnjũria Jose ũyũ ũretwo nũ ngĩmera nĩ mwana wakwa na nĩ ũrire na nĩ ũĩ nĩ mwendanĩte mũno na cũcũ wanyu rĩu nĩ ingĩkũhoya ũcoke mũciĩ na nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia kũiyũrwo nĩ thayũ asante ndĩ ta mama wao no nyende kwaria ũkwaria o nuthu ndagĩka mwĩte tu Joseph ndogo nĩ niĩ mama wanyu Peter Kinyua nĩ ũkũririkana nĩ twendanĩte mũno na cũcũ wanyu nĩ atũraga akwaragĩria ũguo Joseph ndogo o ũguo waigua nginya mamu wanyu auga ona niĩ no ngũrie ũgĩtĩkĩre gũka na umĩre na Ngai agũteithie na gũtirĩ na ũru twĩnaguo o wothe
Asanti. Acio nĩ aciari a Joseph Dogo na thank you uncle nĩ ũndũ wa gũka. Na njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo. Kũgĩa na mũndũ wĩna wenda gĩthemba kĩu nĩ kũrĩ andũ matakĩaga wethi wĩtware gwa kameme ũgetha mũrũguo na akĩagaikara kũrĩa arĩ tondũ akĩrĩ na ciana ciake. No nĩ hagĩaga na mũndũ Ngai akũhe ngoro ya wendo na Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ. Na mũtũre na wendo ũcio. Jose nĩ mũthenya ũmwe nĩ ngũgwĩtĩra ngũrehere o haha. Na gũgakorwo kwĩna maithori ma gĩkeno. Githĩ nduonaga Njanjo? Ũrĩa tarĩu cũcũ wanyu na cũcũ ũyũ ũngĩ tata wanyu na cũcũ wanyu ũrĩa marĩranĩire marakenire bas rĩu ũguo. Ngai amũrathime na mwĩka mũgũcoka he no ngari coke nĩ akũmwĩra details iria tũkwenda gũcoka rĩu ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũngeithanĩrie na mũgakendirikania na ka message mũthenya ũcio mũgĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Twakena mũno. Asante sana. Gwakorwo tarĩki 5 mweri wa 2. All right. Tata wanyu ikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo tata ikaraga Gĩtarũ wa Mũini. Wa Mũini andũ othe wa Mũini tata wa Kĩnyua wa Njeri. Tata wa Njeri nĩ mũgeithĩke mũno. Thank you. Mũkumĩrĩra hau nĩguo njoe mũrwaru ũngĩ. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte oro wega. Maũndũ nĩ maritũ marĩa makoraga andũ a Ngai no Ngai nĩ acokaga ageka andũ maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda twĩke tu no gũthiĩ na mbere na kũhoera andũ aya ũkera Ngai ririkana andũ aya tondũ nĩ ahinyĩrĩrĩku. All right. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke thaa ici onaya rĩu kamũiria angĩ magĩũka we nawe maũndũ maku korwo ũgĩbanga itano ya mũrwaru ũcio ũngĩ na nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo Mũthoni ũndehere ũcio ũngĩ ũkũguthũka oro hau nĩ wagĩire kĩara gĩa kũhingũra. Okay. Gwĩciria nĩ ũgũcemania na hau ũguo na ihenya na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ ũkera Ngai aririkane andũ acio. Bas rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ we nawe ũkoretwo ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa biacara yaku kana we ũkoretwo nĩ ũrenda gũkinyũkia ikinya rĩngĩ twĩna chance yaku na ngwĩraga maũndũ maya tũtigũtũra tugaga hĩndĩ marĩkinya mũico tũthiĩ ũndũ ũngĩ no rĩu we nawe rĩ ũgakorwo wĩikaire atĩa ndũkanakorwo kiuga atĩrĩ I wish I knew. Ndĩrenda ũingĩre mũtambo-inĩ waku wa M-Pesa ũthiĩ harĩa lipa na M-Pesa paybill number 50-50-40 nĩ hũthũ mũno 50-50-40 akorwo wĩ ngari-inĩ kana rĩngĩ wĩ mũciĩ wĩ wĩra-inĩ no ngani ndehera mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ maku no maikare me magarũrũku angĩkorwo nĩ ũkoya ikinya rĩa wĩtĩkio. We ũrenda gwĩka atĩa na ing'otore? Do you have a vision? Bas rĩu ndĩrenda we wĩke ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku woe kanya nĩ njũĩ nĩ warĩria Ngai wĩre Ngai igana rĩrĩa kũrĩũke rĩ maita 300 maita 3,000 na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa 50-50-40 account name wandĩke gĩtwa Kameme maũndũ maku maikare me chonjo na ũranathiĩ na mbere na gwĩkĩra noguo chance ciaku ireka atĩa irongerereka. Yes rĩu tũkĩrĩ na andũ makĩrĩ haha rĩu aciari aitũ mũrĩega tũrĩega rĩu rĩ nĩ ndĩramenya thĩna nĩ guo wa mũrehe gũkũ ti ngeithi cia mũrehe wĩtagwo Margaret Wambui Ndirango. Margaret Wambui Ndirango kuma kũ? Kuma Nyeri constituency. Nyeri constituency county kana constituency tũrĩ within municipality o kũrĩa taũni. Nĩ ndanyita rĩu nĩyo ĩtagwo rĩu kĩrĩa Nyeri county na no Nyeri kĩrĩa Nyeri constituency Nyeri county rĩu rĩ kũhana atĩa kũu nĩ mũratigire kurĩte? Gũtiurĩte nĩ mũrahoya Ngai mbura yure? Tũrahoya Ngai mũno tondũ ona nĩ tũhandĩte. Arĩa mũratũthikĩrĩria ithuothe twĩre Ngai atũtũmĩre mbura nĩ tondũ mbura ĩngĩaga andũ no mone ũru tondũ nĩkuo irio ciumaga na koguo we ũririkane wĩre Ngai tũtũmĩre mbura. Ngai ndũkarore mehia maitũ tondũ andũ mena mehia maingĩ mũno maingĩ mũno tũrĩa andũ makoragwo mombĩtwo na ndoro ĩno na mehia nĩmo makoragwo me hakuhĩ mũno na ithuĩ. Tau ndaiguire ing'ano irathiĩ na mbere cia
muthuri gwitwo wa Jude no ndikane ko kigirirwo kana ni atia maundu matari mega riu ri na maundu mangĩ mekagirwo chini ya maji maingĩ na Ngai no tuteithia riu ri tutigane na wa Jude tukwara ithaa rĩngĩ rĩake riu ri niki gikurehete guku na ni ndona mwinake uyu ni mutumia wa my brother na riu ri ungiona urehetwo na mutumia wa brother ri kakwinaki no worire ni muiritu wakwa orire muiritu egwitwo u muiritu aretwo Mase Muthoni wa Mbui Mase Muthoni wa Mbui okay Mase Muthoni wa Mbui niki ekire Mase Muthoni wa Mbui ri ekire uguo arikia form 4 ri akijira ni akwa muira kigeranio kiume ri ni akwamba gwikaga kothi manyu etereire kigeranio kiume riu ngimutwara Mountain Top eke hair dressing na yari choice yake niguo anjirite agithoma ri matanakinya gwika igeranio ri akijira hari muiritu mathomaga nake secondary na ni arenda ndimuhe rutha akamuone akakimugeithie ndiahotire kumugiria ngikimwira agithie na agicoke athie ri ndacokire riu hau niho nie ndambiriirie rugano rwa kuga atire ndiramuona na ni ndirakibatara kumenya ariku niguo riu ri ari o guku dunia ino riu tanjira atiriri riu ni ihinda inene tondu aritio 202 na ari wakaigana mwana ucio nowe ndi nowe wa mbere no ndingiuga nowe kihinganda tondu ndire kana kangi oguo wagite kamugu takahuria huria niguo gia kamwe takahuria niguo ndaigua maito Njeri Mutigairi akiuga ati ucio gia kamwe takahuria riu ri na ciana ni Ngai uheanaga na riu ri haha ni njuti ahuthu ni haritu otigati uri thiini wa Mwathani no na ni ndakorora uguo ngona ni ukoretwo ukihinyirirekite kiafia nitiguo tondu nducio ndugikorwo gigutwarithia wega wakira waririkana mwana ti ngwaci tio kana gitunguru ate ni ukugura thoko niguo riu ri gwenda gukomeria gwire atiriri ni kuri Ngai wonaga hitho-ini tau ni wona uguo tutarona Ngai ni arona aria mwana ucio ari na guoko gwake ti kwonjui ni kuhota guthii ukamuruta haria ari to ni ndiendaga kwihura githuri njuge ati ni njui gwetha andu muno tondu manethwo na makaga na riu njugaga ni favor ya Ngai na guoko kwa Ngai guoko kwa Ngai ri he mutumia Saturday andu acio meriganite 19 anga 43 anga 45 ciana ciake ona ni icio imwe wona haha na ni maronanire gutiri undu munene hari Ngai tondu hari Ngai miaka ngiri no ta muthenya umwe riu ndirenda wiki oguo wiyumiririe ngunengere kanya waririe mwariguo umwite wamwitaga atia tene ndamwitaga uguo ndiramwita Mase Muthoni tamwite umwire we niwe mamu wao na we guku kiria kiamurakaririe ri ariganirwo ni macio riu okay tuikare na thayo tamwite Mase Muthoni wa Mbui ni ndiragwita na ni nie mamiguo mangiritu wa Mbui ndirango na gwito ni Nyeri na ni uguo na riu ni ndirenda ucoke mucii ongiririkanaga ati ni wathire tene no ni ngwenda uririkane ati gutiri undu munene no tucokanwo ona ngikorwo kuri mahitia ndekite ni ndauga ni core ucoke mucii mundu gwitwo Mase Muthoni wa Mbui anagikorwo ni kuhika wahikire ona agikorwo wahikirio nu nditho tire na thina mamu wanyu ndari na thina andu anyu matiri na thina ona tata wanyu ni okire riu ri coka na mucii he kiundu itangienda ati uturie mamu wanyu na ruo na he undu umwe ngwenda gukwira Mase ndukanareke mamu wanyu akaharurukio mbirira-ini utacokete na mucii riu ni rio ihoya riakwa ona ngikorwo ni wonaga ta wahitirie riu mau twari tumahitia tunini
ona mariganĩirwo wecoka na mũciĩ andũ maiguane mamu wanyu akorwo rĩu ena riri na agĩe na hinya gũkĩra ũguo arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tiguo nyina wa Masi nĩguo ingĩenda makĩria nĩguo yũmĩrĩrie na ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai wonaga hitho-inĩ na ndĩmwĩre mwĩ smart mũno no ũrĩa wĩyũmĩrĩirie na gathuti gaku ũkeyũmĩrĩria ũkeheaga hinya oro ũguo ndũkanekĩre ndangari atĩ tondũ mwana nĩ aurire ũkeyũmagĩrĩria na gwathi ũhikio nawe ũgathiĩ ũkainĩra mwana twĩ hamwe ona ũthoni ũgathiĩ nĩ tondũ waku nĩ warĩũka githĩ tiguo Ngai akũrathime ũkumĩra harĩa mũrango-inĩ ũrĩa rĩu nĩ ũgũthiĩ wone madamu ĩyo ĩna hau akwĩre rĩu ũrĩa gũkĩhana mũthenya nĩ warĩkanie na ndagĩtarĩ rĩu nake akwandĩkĩre rĩu rĩrĩa ũgũgĩũka rĩngĩ githĩ tiguo thank you na God bless you na andũ akũrĩa mwanjĩra hanyu hetagwo atĩa hanyu hetagwo atĩa hau gĩa kanja andũ agĩa kanja nĩ mwageithio nĩ nyina wa Masi Mũthoni na mena mũtumia wa mũrũ wa nyina egwĩtwo Gladys Mũringi thank you mũkumĩra no hau na kanitha-inĩ rũciũ mũkageithania mbica nĩ uma nayo githĩ tiguo nengera kairĩtu gaka nĩ gekũmenya ũrĩa gegwĩka nayo Ngai amũrathime gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ just imagine ũguo we mũikaraga hau na ciana ciaku ĩgakorwo rĩngĩ we atĩ ndũramenya kũrĩa ũmwe wao arĩ na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ rĩu ona nyina wa Mũthoni rĩ ti atĩ ona nĩ arĩ na tũngĩ arĩ ona oro kamwe tu no Ngai witũ nĩ arĩgĩcoka eke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi alright rĩu ngũririkanie ngũkũhe o ndagĩka oro nini mũno very few minutes tondũ nĩ ndĩrenda gũgũtuga na ing'otore ciaku we ũikare wĩ na ing'otore ciaku ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre haya ndĩrenda tu o gũkũririkania we have a paybill number a very simple one 50 50 40 account name andĩka rĩtwa kameme amount ĩkĩra 100 ke ngũtware kahora rĩrĩa woe thimũ yaku tondũ nĩ hĩndĩ cia wamariru ciaku ĩkũrirũka ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 50 50 40 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩre 100 coke wĩkĩre pin yaku nĩ njũĩ nĩ wĩrĩte Ngai ũrĩa ũrenda gwĩka na ing'otore ici yaya gũkorwo rĩngĩ nĩ biacara ũrenda kwambĩrĩria yaya gũkorwo rĩngĩ ũrenda gwĩka kĩũndũ we kĩũndũ we nĩkĩo ndĩrenda tu kĩũndũ kĩu ũrenda gwĩka we wĩre Ngai ũcoke 100 rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 50 50 40 account name kameme maũndũ maku magĩikare me chonjo no ũĩ kana we nĩwe ũgũkorwo ũkĩrirũkia bendera ya ing'otore cia 300,000 Kenya shillings ngũhoyagĩra Ngai maũndũ maku magoka wega twacemania ngona wĩ mũndũ wĩ chonjo tondũ thĩna nĩ ũmenanagĩrwo na reke ngwĩre mũndũ wĩna thĩna ngwĩraga Mũthoni ũcio kaingĩ nĩ wathikĩrĩria Mũthoni ndakwĩria ta rĩu waga gũthũkũma na hinya rĩ wathiĩ na wathiĩ gĩcagi we nĩwe ũrĩheagwo mawĩra marĩa burarĩ maona mawĩra marĩa burarĩ nĩwe ũrĩheagwo magũtinangia matũngũrũ ũkarĩra maitho hau aguo nĩguo kue na ihenya gũthambia thani iria cikũrugĩte thaburia iria cikũrugĩte ngima na mĩkimo maũndũ ma mũthemba ta ũcio kũhe gacaũ iria na rĩngĩ nĩ karagũikia gũkama ng'ombe ĩrĩa ĩrũaga rĩu kaingĩ mũndũ aheo mawĩra marĩa sĩrĩ githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Dani ũngĩkorwo ũtarĩ na kanyamu ona kaingĩ na we nĩ mũthuri nĩ brother yaku ngũrũ no nĩwe ũramũtuĩra makorobea kũrĩa mũtĩ igũrũ rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ waheagwo rĩko nĩ mawĩra ma mũthemba ta ũcio ũgĩteng'eragia ngũkũ rĩu ũkerwo atĩ nĩwe ũramanyitĩra rĩu manyitĩra ngũkũ mathiĩ nayo Nairobi na hĩndĩ ĩyo ũkĩgeria kwariaga point hau na rĩngĩ mawĩ na point wega we ambe ũkire mangĩambĩarie ũmũthĩ
ai akĩrĩ nginya wambe wari rĩu koguo ngoiga atĩrĩrĩ Ngai nĩ agarũragĩra andũ mũtũrĩre na nĩkĩo ndĩroiga we ũrathikĩrĩria agĩkorwo nĩ ũkwenda we gũbanga maũndũ maku we igana rĩaku kwĩra maũndũ maya nĩ kwĩharĩria ũrĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 505040 account name andĩka rĩtwa Kameme amount kĩrĩa ciringi 100 ngĩcokereria